Mwathani agocwo rũcinĩ rwega nĩ ngũmũgeithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo, ngĩmwamũkĩra mbere-inĩ ya Ngai nĩgetha twarĩrio nĩ ũrĩa ũkoragwo na mũgambo wa mwanya harĩ ithuĩ, njĩtagwo Albert Karanja. Gũthikĩrĩria Ngai nĩ kũigua mũgambo wa mwanya mũno kũrĩ ũrĩa ũtũĩ mũno na ũrĩa wĩna mũbango mwega wa mũtũrĩre witũ, na meciria make nĩmo mega mũno gũkĩra marĩa mangĩ mothe. Rekei tũhoe. Thengio Mwathani, we ũtũkuĩire meciria marĩa mega mũno na matheru mũno, meciria ma wega mũingĩ mũno na muoroto wa ũndũ wothe ũrĩa ũtwĩkagĩra ũkoragwo ũtũkuĩire wega. Tũrathime tũgĩgũtegera matũ maitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Amen. Mwathani agocwo. Nĩtũgũthoma ithoma ritũ rĩa mbere rĩrĩa rĩkuma thĩinĩ wa Jeremia 17 na ngũthoma mũhari wa 7 na wa 8. No kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga Jehova, o ũrĩa ũigĩte mwĩhoko wake harĩ we. Agatuĩka ta mũtĩ ũhandĩtwo hũgũrũrũ-inĩ cia maaĩ, ũrĩa ũtambagia mĩri yaguo ĩgakinya rũĩ-inĩ. Ndwĩtigagĩra hĩndĩ ya ũrugarĩ wa riũa wakinya, mathangũ maguo makoragwo marĩ maruru. Ndũngĩũma mwaka ũrĩa gũtarĩ mbura, na ndwagaga gũciara maciaro maguo. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩkuma thĩinĩ wa marũa ma Paul kũrĩ Afilipi gĩcigo kĩa 4 na ngũthoma mũhari wa 6 na wa 7. Mũtigatangĩke ngoro nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no rĩrĩ menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mothe mwendaga, mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga na mũkĩmũcokagĩria ngatho. Naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ nĩ ũrĩmenyagĩrĩra ngoro cianyu ona meciria manyu thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Mwathani agocwo. Mũthĩ ngwenda kwaria ũhoro wa kwĩhoka Ngai arĩ kĩhonia kĩa guoya na gũtangĩka gwitũ. Nĩ honoketio nĩ Mwathani na kahumba kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩ ndĩhokete igongona rĩa Kristo rĩrĩa arutire mũtharaba-inĩ, nĩgetha niĩ nduĩke wa gwĩtĩkĩrĩka he Ngai, na ngerirĩria gũkũria mwĩhoko ũcio mũthenya thĩinĩ wa Ngai. Tũkoretwo thĩinĩ wa thimũ ĩrĩa ĩratũtongoria mwaka-inĩ ũyũ tũkĩruta ũhoro wa kwĩhoka Ngai. Thĩinĩ wa ciugo iria twathoma kuma Jeremia 17 kuma mũhari wa 7 na wa 8 iraria ũhoro wa kũrathimwo kwa mũndũ ũrĩa wĩhokaga Jehova. Thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ gĩa 17 kĩa Jeremia nĩ kĩarĩtie ũhoro wa mĩhoko mĩingĩ ĩrĩa ĩtarĩ ya ma. Ũmwe nĩ kwĩhoka mũndũ, ũrĩa ũngĩ nĩ kwĩhoka,
kwĩhoka ũtonga, na ũkaria maũndũ maingĩ mũno marĩa andũ maigaga mwĩhoko wao thĩinĩ wamo. Na Ngai agacoka akaririkania andũ aya a Juda kũmũcokerera. Thĩinĩ wa kwĩhoka Mwathani, ngerekano ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ ya mũtĩ ũrĩa ũhandĩtwo rũĩ-inĩ, ũgacoka ũgaikũrũkia mĩri yaguo hau maĩ-inĩ, na ũcio ũhandĩtwo hũrũgũrũ-inĩ cia maĩ, ũgatambia mĩri yaguo ĩgakinya rũĩ-inĩ. Tũrerwo mũtĩ ũcio ndũngĩtigĩra hĩndĩ ya riũa kana hĩndĩ ya ũrugarĩ. Mũtĩ ũcio ndũngĩtigĩra hĩndĩ ĩyo kwĩna ũrugarĩ. Na tũkerwo atĩ ndũngĩũma mwaka ũrĩa gũtarĩ mbura, rĩrĩa kũgĩaga na mwaka ũrĩa ũkoragwo ũmĩte mũno na gũkaga mbura. Tũkerwo mũtĩ ũyũ no ũikaraga ũrurĩte na ũgĩciaraga maciaro nĩ ũndũ wa harĩa ũhandĩtwo. Ũhoro ũcio ũhananĩtio na ngoro ya mũndũ ũrĩa wĩigĩte mwĩhoko wake harĩ Ngai. Agakorwo nĩ mũndũ ũkinyanĩrĩte harĩ Ngai kũna nĩ ahandĩte mĩri yake, na mĩri ĩyo ahandĩte nĩ kwĩhoka Ngai kũna, tondũ rĩrĩa mũndũ ehokete Ngai kũna nĩ atambĩtie mĩri yake kũndũ kũrĩa arĩamũkagĩra wega wa Ngai, ona rĩrĩa kũmagarĩte maũndũ-inĩ marĩa me mũhuro wa riũa. Harĩa ngoro ya mũndũ ĩhandĩtwo he bata mũno, na nĩ harĩ kũhanda ngoro ya mũndũ maũndũ-inĩ ma thĩ ta kwĩhoka andũ, ona kana kwĩhoka maũndũ maitũ marĩa tũrĩ namo, wĩrĩgĩrĩro witũ gũkorwo ndũrĩ thĩinĩ wa Ngai. No ngoro ĩrĩa ĩhandĩtwo wega thĩinĩ wa Ngai, na kũhandwo wega nĩ kũgĩa na mwĩhoko mũrũmu, gwĩtĩkia Ngai kũna na kũmwĩhoka kũna, ũtũmaga ngoro ĩyo ona rĩrĩa gwĩ kũritũ mũno, ngoro ĩyo ĩhandĩke wega, tondũ mwĩhoko wayo wĩhe Ngai na nĩ ĩtonyetie mĩri wega thĩinĩ wa karũĩ kau. Thĩinĩ wa ciugo ci thĩinĩ wa Thaburi ya 46 ugaga Jehova nĩ ũteithio witũ hĩndĩ ya mathĩna, na ũkaria ũhoro wa tũrũĩ tũrĩa tũgereire itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Jehova, na tũraria ũhoro wa wega ũyũ na ũtugi wa Ngai ũrĩa ũkoragwo na andũ arĩa mehokete Ngai kũna. Na nĩkĩo ũhoro wa gwĩtigĩra na gũtangĩka ũtoragio o rĩrĩa mũndũ ehoka Ngai kũna, na ngoro yake na maũndũ make amarekereria Ngai. Na bũrũri thĩinĩ wa thĩ yothe, mĩciĩ-inĩ itũ, matũũra-inĩ maitũ, maũndũ ma mĩthemba yothe marĩa matũrigicĩirie, tũkĩmenyaga atĩ ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩkoretwo na moritũ, thĩ yothe ĩkĩgerera ihinda iritũ,
na no tũrĩ na maũndũ maingĩ tũiguaga, mathĩna mangĩ ma mĩciĩ, wagi wa mbeca, kwaga gũkinyanĩra kwa maũndũ iroto citũ, maũndũ maitũ kwaga gũtwarana na mwĩhoko ũrĩa twĩcirĩtie, na hĩndĩ ĩngĩ ta andũ nĩ tũtonyaga ona gĩcindano-inĩ gĩtagĩrĩire, maũndũ manene marĩa tũrenda kũgĩa namo na tũtiragĩa namo ihinda rĩrĩa tũrenda. Maũndũ maya mothe na mĩrimũ mĩingĩ ĩrĩa tũthiũrũrũkĩirie nĩ matũmaga mũndũ aiyũrwo nĩ guoya na gũtangĩka, na ngoro ya mũndũ nĩ ĩgayagwo hinya wayo nĩ ũhoro wa gũtangĩka na guoya na njĩra nene mũno. Meciria ma mũndũ nĩ moragwo nĩ hinya, ona mwĩrĩ wa mũndũ nĩ ũragwo nĩ hinya ũgathira, ũkarwara nĩ ũndũ wa gũtangĩka. Jesũ atwĩrĩte okire nĩgetha tũgĩe na muoyo na tũgĩe naguo mũno, mũtũrĩre mũkinyanĩru, mũtũrĩre wĩna ũiyũrĩrĩru waguo. No agĩkorwo gwĩ kĩndũ kĩgayaga muoyo wa mũndũ gĩkamũtigĩria kamuoyo kanini, na kamuoyo kau gatuĩka ti muoyo, nĩ kamuoyo kanini, nĩ ũhoro ũcio wa gũtangĩka kwa ngoro ya mũndũ, ũhoro ũcio wa guoya, ũrwaragia meciria, ũkarwaria ngoro na ũkarwaria mwĩrĩ, ona ũgatũma mĩikaranĩrie ya mũndũ na ũrĩa ũngĩ ĩkorwo ĩtarĩ mĩkinyanĩru, tondũ tũtirĩ na thayũ nĩ ũndũ wa ũrĩa tũtangĩkĩte ngoro na ũrĩa twĩna guoya wa mũtũrĩre. Ona ta mahinda taya tũratonya mwaka-inĩ ũngĩ mwerũ na mahinda-inĩ merũ, kũrĩ o maguoya maingĩ na mĩtangĩko mĩingĩ mũno ĩrĩa ĩratũthĩnia mahinda-inĩ maya. Na njĩra ĩmwe ya kũhonia maũndũ macio nĩ kũiga mwĩhoko witũ wothe he Ngai na maũndũ marĩa mothe tũtanyĩte. Paul akĩarĩria kanitha wa Filipi, thĩinĩ wa Filipi gĩcigo kĩa 4 mũhari wa 3 tũrauga mũtigatangĩke ngoro nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no rĩrĩ menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mothe mwendaga, mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga na mũkĩmũcokagĩria ngatho. Mũtigatangĩke ngoro nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Maũndũ macio mothe twendete na twĩrirĩirie na twĩciragia na maratũthĩnia, macio nĩmo tũrorio nĩ kiugo kĩa Ngai, tũmenyithie Ngai na njĩra ya kũmũhoya na kũmũthaitha, na ningĩ tũkĩmũcokagĩria ngatho, tondũ no nginya tũmenye kwĩna irathimo iria tũrathimĩte nacio, onakorwo kwĩ maũndũ mangĩ twendete na tũtirĩ namo, twambe tũkenere marĩa twĩ namo. Maũndũ marĩa mahonagia ngoro ya mũndũ mũno nĩ rĩrĩa mũndũ agĩa na ũhoro ũcio wa gũcokia ngatho na kũhoya, nĩ ũndũ wa kũigua ũndũ ũrĩa ũgũthĩnagia nĩ ndera Ngai, na nĩ ũrona maũndũ marĩa mangĩ akũhete, thayũ wa ngoro ya mũndũ nĩ ũcokaga. Moko maya twĩ namo nĩmo menyitagĩrĩra rĩrĩa tũkwenda kũrũmia kĩndũ kĩrĩa tũtarenda kũrekia, tũkĩnyitaga na moko na tũgakĩrũmia,
Ũhoro witũ wa kũrũmia Ngai wĩ thĩinĩ wa kũnyita kiugo gĩake na wĩ thĩinĩ wa kũmwĩhoka, tondũ tũrũmagia Ngai na tũkarega nake na njĩra ya kũmwĩhoka, mathĩna-inĩ na maruo-inĩ maitũ twagaga gwĩtigĩra tondũ nĩ tũrũmĩtie Ngai wega, na tũgatua atĩ tũtikũmũrekia tondũ Ngai we mwenyewe ndatũrekagia. Rĩrĩa mũndũ athĩnĩka meciria, rĩrĩa aratangĩka, nĩ kwehera eheraga ũteithio-inĩ ũrĩa Ngai erirĩirie kũmũhe, agathiĩ gũcangacanga ta mwanake ũrĩa woimire mũciĩ nĩ kwenda mũtũrĩre mwega, na agĩkora athire gwetha thĩna tondũ ti wega onire, nĩ thĩna onire, na gwĩtigĩra na gũtangĩka gũtũtonyagia thĩna-inĩ mũnene kũrĩ ũrĩa tuma naguo, ruo rũnene kuma kũrĩ ũrĩa tuma naruo. No kwĩhoka Ngai gũtũmaga twĩnyitĩrĩre he Ngai, na twarĩkia kũhurutana na makũmbĩ marĩkia kũhĩtũka, tũgakorwo tũrĩ o arũmu wega, na wega wa Ngai wĩ thĩinĩ witũ. Paulo akiuga ciugo-inĩ icio cia Filipi mũhari wa 7, naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ nĩ ũrĩmenyagĩrĩra ngoro cianyu na meciria manyu thĩinĩ wa Kristo Jesu. Kĩheo kĩrĩa gĩkoraga mũndũ rĩrĩa ehokete Ngai kũna nĩ thayũ, na tũrerwo ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ. Kĩheo gĩkĩ kĩa Ngai gĩũkaga mũndũ ehoka Ngai kũna, na meciria-inĩ ma mũndũ thayũ ũyũ ndũngĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, tondũ rĩngĩ andũ marora mũndũ tena mathĩna, no mũndũ ũcio aragerera maruo-inĩ macio ena thayũ, nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ ehokete Ngai, na wega wa Ngai nĩ ta karũĩ gathereraga thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ ũrĩa mwĩhokete, gakĩmũheaga kĩĩrĩgĩrĩro mathĩna-inĩ. Gũtirĩ njĩra njega ya kũhonia gũtangĩka gwitũ na guoya witũ ta kũiga mwĩhoko wothe witũ he Ngai, na gwĩtĩkia atĩ Ngai ũrĩa twĩ moko-inĩ make nĩ atũkuĩire anja ya maruo maitũ, na nĩho wega witũ wothe tũngĩwonera, na tũtingĩwona na nja. Hĩndĩ ĩyo ruo rwitũ no kũhona tũngĩhona, na gũtangĩka gwitũ no kwehera kweheraga rĩrĩa mwĩhoko witũ wothe ũkũigwo he Mwathani. Mwĩhoko witũ ũngĩigwo he Mwathani, twĩhandaga, tũkarũgama wega, tũgatoria, tũkahota nduma, tũgatonya ũtheri-inĩ. Ona ihinda rĩrĩ tũrĩ narĩo, ngũhoya atĩ ngoro citũ ciĩhoke Ngai kũna, na tũige mwĩhoko wothe witũ harĩ we, na nĩ tũkuona ũrĩithi wake na ũgitĩri wake, na nĩ tũkuona agĩtũhunguria maũndũ mothe, tondũ ngoro citũ nĩ ihandĩtwo o karũĩ-inĩ gaka ka wega wa Ngai na njĩra ya kũmwĩhoka, na nĩ tũratherererwo nĩ maĩ maya ma wega wake, tũtingĩũma na tũtingĩhoha, na nĩ tũgũciara maciaro ma ũthingu na ma wĩtĩkio, nĩ tũgũciara maciaro ma roho, tondũ nĩ tũhandĩtwo harĩa karũĩ-inĩ ka wega wa Ngai,
nĩ ũndũ wa kũiga mwĩhoko witũ wothe kũna he Ngai. Mwathani amũrathime. Ngai arenda tũige mwĩhoko wothe witũ harĩ we, na nĩ tũkũhona guoya na matangĩko ma ngoro citũ. Kei tũhoe. Mwathani mwega, thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũririkania atĩ ngoro citũ ihonaga gũtangĩka, kahona guoya na gwĩtigĩra nĩ ũndũ wa kũiga mwĩhoko witũ wothe harĩ we na kwĩhanda wega thĩinĩ waku. Twĩrathimĩre na ũndũ wa gũtwerũhĩria mwĩhoko witũ thĩinĩ waku, na tũhauguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Mwathani amũrathime na mwĩke wega. I appreciate you for joining us for the online sermons. You are free to share, give comments, like. We also urge you to subscribe so that you can also be able to get the upcoming sermons. May the Lord bless you.